Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi tauni-ini ya Ngong'u guku ni gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria maregu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na kumbo gwa ciama cia kiuteti mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 ngukorwo nginyitanira na aikari a guku Ngong'u na nimegukorwo magitutariria hihi ri matanya mao ni mariku ugutwanjirira na ritwa ria gucokio twire matanya maku ni mariku. Hama ritwa njitagwo Felix Kariuki former councillor hapa thwe kindu kiria turabatara guku taikari ya Ngong'u wa mbere turenda kwamba kuga thayo mbere tondu thayo niguo kira kitu tondu na no utongoria na gutire na thayo gutire hindi kungikorwo gwi kwega uguo ithwe wa mbere tutire haja itu kwanza muno ciama nyingi ciekuo ni turamenya ona ingi ni igukorwo cikiongerereka no kira kina bata muno ti ciama tati utongoria ni guturabatara ciama ni ciukite nyingi na tugaciona na igatiga andu oro uguo kindu kira gikubatara muno makiria ni utongoria mwega na uria ugukorwo ugiteithia andu kuringana uria kwagirire. Ni wakwa uhoro wa ciama nyingi andu matikarore ciama kwanja thiku ici to ciama tutoire tuhenetio nacio kuma kia kanu tugiuka mafodia Siriford Kenya do NDP ciathire cia ikurukire riu twina kiama kiretwo giki kia UDA kwina kiama giki kia wa Gachagua andu matikahenio na kiama ni marore bururi na mutongoria uria ungi matongoria to tariu ni tuikarirwo ni muturire muno mutikaria no murana maisha no kwaica manacia na ona no State House murathi thingira wa iregi ati kuhenererio na mbeca andu ni merore muno andu a boda boda twahenio na boda boda tukihenio na mama soko tukihenio sijui na mama boga ginya mama doma na ginya riu andu no kuhinyirika marahinyirika ni muturire. Wira woni waku we ni uriku? Ni woni wakwa ndiramenya ni atia ni no njugire mbure kiama iria cio tuonete ona ndingetekera kuigua horo wa kiama eno ni SHA ni rathirire ni kwanja ndikari ha 7,000 cio maraiga ginya makarega turihe pole pole ngaruta ko 7,000 ndamahe 1,000 makarega icio akire itonga tutirarora ciama thaici mahenirio ndi mama mboga riu ndirona ndi mama mboga ndiramenya ndi mwena uriku riu kwanja Tone Vincent Melubo ni woni wakwa kuringana ciama andu matikarore kiama andu marorera turanyanyacika ithui cia imona nini maundu ti mega ona hanini warora sector ya nduthi kaundu kanini karumira mwena uria ithui mwena uyu tukanyanyacika ithuothe so turahoya mutongoria wa bururi haria maundu makinyete aria gututeithiriria at least kiugo kiria atugi agitwira ni agatuteithia muthenya umwe at least tugakorwo twiyoete thaici tucokete thi mundu arageria kwetha kaundu kangi kaginya wira wa nduthi nutunogetie biu gutire wira customer matire na mbia gutire andu mena mbia so andu matikarore kiama andu marore bururi witu haria ororete na ciana citu iria cie thutha cigutuika cokora tondu ithuĩ enyewe twathikire magirirwo biu na riu uria twathikire magirirwo ni kumanisha aria me thutha witu matire na undu mekuhota tondu ngo ithuĩ ni ithuĩ twakiragwo twereirwo maundu mega ri tutire turona maundu mau mega tuonete thina arata itu moragitwo na brothers tumoragirwo street othe tutire na gikeno Mr President so aikohe no ndungi tuteithie na andu matikarore kiama twakinya 2027 na tafadhali mutikahengezwo turagane na tuite thakame itu ringi tumeumia sana majama. Gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.